Kaitaro kurathima na guturie. Asanti sana. Kahotanira. Jugiate de bere hakuna dongos dia. Nagosageri tware ke tondoni. Icio nicio nyimbo iria ciinagwo early 90s. Na rũngĩ rwĩ haha. Karwaraga ũkĩina gũgwĩthia atĩa. Okay, rũtikiuma rũu no wega. Tikiri thĩna. Anyway, Gujicoka ni mwĩroreri wa Kameme TV na Kameme FM harĩa hothe ũrĩ ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. Gũcaragia rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ndakũgoca mwathani tondũ we nĩwe mũnyũmbi. No. Anyway, karibu sana tutwarane nawe nginya hĩndĩ ciĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Mbona mũndũ gwĩtwo Stacy Digital in the house. Ulishikwa na homa? Ni hoba ka ni homa? Hoba. Pole sana na nini nanyitite? Amehura bara njũru mũno ĩndĩ chonjo. Tuna mũndũ ũgwĩtwo Lazaro, cameraman. Karibu sana. Chalo ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kisumu. I guess Kisumu. Na kũu nĩkuo megũkorwo mena tabarĩra mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa rũciũ K24 ĩgakorwo ĩna Kisumu Pacho. Ũkĩnyitanĩre na arĩa angĩ tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ topic ĩno ĩtagwo gender based violence kana bara ici cia kĩmũciĩ. Ũcemanie na arĩa mana survive ũhoro-inĩ ũcio, activists na community leaders magĩtarĩria kana makĩgayana ng'ano maũndũ marĩa mahĩtũkĩire na solutions na maũndũ mangĩ maingĩ. Ũcemanie na K24 kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kisumu. Tũgakorwo live Kisumu Pacho kabisa. Ũririkane gũkwa Kameme kayo ka mũingĩ ũgĩra gũthaka cheza sita nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Wega namba cia kucia munyaka ithathatũ tũgacikĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Just imagine ũgekĩra namba cia kucia munyaka thĩinĩ wa SMS number 24224. Kĩrĩa waigĩra ĩkahũra maita na 5,000. Na ũgĩthaka makĩria ma maita 5 tunapea wewe bonus ya 5,000. Karibu sana. Namba cia kucia munyaka ithathatũ cithoboca ni wewe ũrĩa ũkwenda. Ucikĩre thĩinĩ wa SMS number 24224. Au akĩrĩ hega. All right, thank you so much. Nĩ tondũ wa kũnyitana hamwe na ithuĩ na nĩ ngũkorwo tũngĩtambũra sako cia matatũ na ndatambũra ngacigana na iria itanahota gũtambũra mũtanahota kwandĩka. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega nĩ mũrutaga wĩra mwega. David Mũrũnyũ, asante sana kuma kũrĩa Gĩtengera. Na nĩ ndĩramũthikagĩrĩria mũthenya wa ira. Mwana mũndũ gwĩtwo Akioi, we ũrarĩ kuo? Ĩno. Baby top ararĩ ku? Na nĩ mũratigirwo hanini mwambe ona inyuĩ mwambe mwĩganithie hanini. Mũroka wega mũno, ũroka wega mũno. Mũndũ athiaga akĩhĩaga. Ona niĩ ndiahĩte. Nĩ ndathiaga ũguo gatemba. No rĩu Ngai no andeithĩtie. Na no guo kũhana. Ĩkĩra kĩo na ndũkamake. Na tũgacokeria mũndũ gwĩtwo Baby Top ngatho nĩ tondũ wa kuoya kĩndũ gĩgwĩtwo these young talents. Na Chef Gathemba, he's coming up so well. Our team master. Team Shanjamoka. Mathiko marĩa nĩ ndĩramonire mũndũ gwĩtwo Stacy. Marĩa moigaga atĩrĩrĩ atĩ kĩrathimo kĩa Ngai kana he kaũndũ twaragia na Baby Top tũkiuga atĩrĩrĩ atĩ favor ya Ngai ndũngĩmĩgata. Ndigatĩkaga tondũ ndĩrĩ gĩbara. Rĩu he mũndũ wageretie kũmĩgata. This guy ageragia kũgata favor ya Ngai. Joseph akĩraithia atĩrĩrĩ baba ti ũguo. Kamwana gaka nĩko kairigithathi. Igĩrĩra guoko gwaku kwa ũrĩo mũtwe-inĩ wako. Igũra mũthea mwĩrire. No ithi akĩrega akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ njũĩ mũriũ. Nĩ njũĩ atĩrĩrĩ. Ona njiarwa cia Manase no igatuĩka
rũrĩrĩ rũnene no mũrũ wa nyina ũyũ mũnyinyi nĩ akaneneha mũno rĩu Ephraim kũmũkĩra na njiarwa ciake nĩ igatuĩka ndũrĩrĩ nene. Kwoguo agĩkĩmarathima mũthenya ũcio akiuga atĩrĩrĩ, andũ a Isiraeli nĩ makagwetekaga marĩtwa manyu makĩrathimana, nĩ makagwetaga marĩtwa manyu makĩrathimana, makoiga atĩrĩrĩ, Ngai arogũtua ta Ibrahimu na Manase. Nĩ Joseph na ciana ciake igĩrĩ henda irathimwo nĩ guka wao. As usual guoko kũrĩa kwa motho kwarĩo kwagwagĩra mwana ũrĩa mũkũrũ kũu kũngĩ kwa motho kwagwĩra ũrĩa mũnini. No rĩrĩa amabangire tondũ guka wa ciana ici ndonaga nĩwe gwĩtwo mũndũ gwĩtwo Jacob, mũthuri ũcio ahĩngĩra cithanirie moko make ũguo, ũyũ ũkũigĩtwo haha atĩ nĩguo anyite kĩrathimo kĩa second born akĩnyita gĩa first born, akĩmwĩra Ngai nĩ ũtaramenya, akĩmwĩra Ngai ndĩramenya, favor ya Ngai yoka ndũngĩmĩgata. Nake mũndũ gwĩtwo Joseph ageragia kũgata gũcokania moko ma mũthee gũkĩrema. Rũciinĩ rwa mũthĩ tũroiga atĩrĩrĩ, kĩrathimo gĩaku, favor yaku gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩgata, and it is good we accept maũndũ maya. Andũ aya marathimirwo marĩ erĩ, no he ũmwe watuĩkire greater than the other one. It is normal in every place, in every family. Tiga kũiguĩra mũndũ wĩiru tondũ mbere yaku we onawe wĩna kĩrathimo gĩaku. The reason as to why andũ mena kũrũa na gũtindĩkana na gũikania na gũkinyanganĩrĩria thĩ nĩ tondũ he mũndũ ũraigua ũũ nĩ ambatire mũno, ũũ nĩ arathimirwo mũno. Rekei ndĩmwĩre onawe wĩna kĩrathimo gĩaku, o mũndũ ena kĩrathimo gĩake. Rĩu na tũgũkinyia hau, icio nĩ ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Rĩu nĩ ndĩrenda kũgeithia batha wa kũrĩa kũrũ twathiĩte mathiko. Nĩ ũririkanaga mũthuri ũrĩa twarĩkirie na program na ciana ciake haha, na ndĩrenda ũhũre *466# ũheo box ithathatũ, na waheo box ithathatũ ũgũkorwo rĩu we ũgĩcagũra box ĩmwe. Ndĩrenda gwetha mũthuri ũcio nĩ twathire na nĩ twahotire ta team Janjo kũgũra ithandũkũ, we catered for so many things, na Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Na nĩ ndathire kũu kanitha ũcio na ngĩkora kwĩna andũ ega mũno na tũkĩamũkĩrwo wega mũno nginya nĩ batha mwega mũno nĩ rĩtwa rĩake ndĩrenda gwetha oro rĩu. Batha mwega mũno watũnyitire ũgeni mũno na tũkĩgeithania na agĩkiuga ndana kĩratũ ndekĩrĩte ũguo mũndũ wekĩraga kĩratũ mũndũ gwĩtwo Stacy akĩnjĩra I like your shoe. Mũriũ wĩkĩra namba cigana? Kĩnjĩra namba 9. Ũguo Father James Kenothia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gakoe ya Gĩthũngũri, ageithĩke mũno. Nĩngwenda ũnyandĩkĩre we ũrathikĩrĩria ũnjĩre nĩ parish ĩrĩkũ. Ngai aromũrathima mũno. Kwarĩ na mabatha ega mũno marutire igongona na tũgĩkena mũno. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Na andũ othe a kanitha ũcio mũgeithĩke, nyinyi ni watu wa nguvu. Father James Kenothia ageithĩke mũno. Ngai witũ aromwĩka wega. All right, thank you. Tatũthiĩ mwena ũrĩa no ndĩrenda ũhũre *466# ũgũkorwo ũkĩheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ wanguka na box moja, ĩyo nĩyo ĩna indo ciaku. All right. Mũndũ gwĩtwo Jane Mukami ena mbeca ciake thaa Australia nawe ciringi 81,450. Robinson Kamau niwe wĩna mbeca iria nyingĩ mũno ena 91,000, acagũra box number 6. Ũguo nĩwe ndĩrenda we wĩke. All right. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Mũrĩega? Ũhoro wanyu? Rĩu rĩ ndirakĩenda nĩguo tũkĩaranĩrie. Iyo microphone ĩna no wega. All right, nĩ ũranjigua? Maitũ? Wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Nyambura. Njĩtagwo Mĩri Nyambura. Wĩ kũraihu Mĩri Nyambura nĩ ũgũthondekerwo nĩ Stacy. Twĩna Mĩri Nyambura. Na twĩna cũcũ ũngĩ hau no rũgano rwanyu nĩ tofauti. We Mĩri Nyambura rĩ umĩte kũ? Nyumĩte Mũrang'a Kĩgumo. Na rĩu ndĩ haha Nyambura. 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 Nyumĩte Mũrang'a Kĩgu
itura rĩtagwo Gacoco Gatumbi Murang'a rĩu rĩ ũretha ũ ndĩrenda muthuri wakwa muthuri agwĩtwo ũ etagwo Jotham Irungu Jotham Irungu orire rĩ orire 2000 mwaka wa 2000 orire kũ orire Nairobi aikaraga Nairobi mwena ũrĩkũ maitũ ndaikaraga Nairobi aikaraga muciĩ no gũkinya hĩndĩ agĩũka agĩthimana gwake akĩruta mbeca aruta mbeca handũ ha gũcoka muciĩ rĩ agĩũka Nairobi rĩu ũka Nairobi rĩ mbere ĩyo arutaga wĩra wa hauka gũkũ Nairobi rĩrĩa arutire mbeca acoka kuo rĩ akĩgũra wĩra rĩu magĩcamania na mũrũ wa nyina akĩmũria ko aracokire gũkũ akĩmwĩra aca nĩ kũinũka ndĩrainũka magĩtigana rũciũ ningĩ magĩcamania akĩmũria ndũnainũka akĩmwĩra nĩ hĩndĩ ndĩrainũka rĩu matigana hĩndĩ ĩyo ndonekire rĩngĩ noguo ta njĩra atĩrĩrĩ wanjĩra mbere arutaga wĩra wa hauka gũkũ Nairobi atĩ na nĩoka Nairobi kũruta mbia nĩoka Maragwa town aumĩte gwitũ Kĩgumo oka kũruta mbia Maragwa bengi aruta ndacokire na muciĩ acokire Nairobi okay na Nairobi nĩ akwĩrĩte nĩ aroka Nairobi kana nĩ kĩũndũ kĩa mũnyitire kĩa na ihenya aca niĩ ndekete ũguo hau kabere-inĩ rĩ tugakorwo rĩu muciĩ ũikarĩte totarĩ mwega niĩ ngamba kweherera rĩu niĩ ndeherera rĩ rĩu no nĩ ndakĩinũkaga kaingĩ koguo nĩ mwambĩte kuumana kidogo twambĩte kuumana kidogo no marĩ na ciana kũu ndamutigĩrĩte na ciana rĩu rĩrĩa agĩra mbeca rĩu ũka gũkũ rĩ niĩ ndiamenyire nĩoka arutire mbeca arutire wĩra macamanirio na mũrũ wa nyina tu na makĩaria ciugo icio na akĩaga nginya mũthenya wa ũmũthĩ na akĩũra we ndwaikaraga kũu hĩndĩ ĩyo ndiaikaraga kuo no nĩ ndathiaga ndainũkaga alright rĩu ndĩrenda wĩke ũguo warie na mũthuri waku ũmwĩre wĩ gũkũ kwa njanjo na harĩa hangĩkorwo rĩrĩ aigue mũgambo ũyũ rĩ acoke na muciĩ mwĩrĩ na ciana nĩ cianenehire githĩ tiguo na rĩu ona mwĩrĩ rĩu nĩ watigire kũra mwĩrĩ rĩu wĩ muciĩ ndacokire muciĩ no gĩkindĩria biũ ngũria angĩcoka no ũre rĩu ketuge rĩu he kĩũndũ rĩu kĩnyitaga andũ marĩ anini kĩhiko-inĩ tiguo twĩtagwo tũkoma tũnini twa mũngũrwa tũtiagaga na rĩu nĩ njũĩ rĩu tũu nĩ twathirire ndenda mũhakĩkicĩre mwĩrĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ mathirire koguo acoka na muciĩ rĩu mũrĩe matunda ma ciana cianyu ndamwĩre niĩ Nyambura nĩ ndĩragwĩta we Jotham Irungu wĩta muthuri wakwa nĩ njũkĩte gũkũ kwa njanjo ngĩgũcaria na rĩu rĩ nĩ ngĩenda ũcoke muciĩ o harĩa ũrĩ ũnjigue kana ũnyone wĩtĩkire tu gũcoka muciĩ nĩ tondũ rĩu ona ciana nĩ cianenehire kwĩna tũcũcũ kwĩna tũguka na rĩu ũngĩũka rĩ ona no tũtuĩke a gũkena nĩ tondũ waku alright mũndũ gwĩtwo Jotham Irungu we nĩwe ũretwo nĩ mũtumia waku Mary Nyambura ciana nĩ cianenehire ona rĩu nĩ aretwo guka githĩ tiguo nĩ aretwo guka rĩu acoke na muciĩ Jotham Mwangi worire mwaka wa 2000 nĩ mĩaka mĩingĩ tũrari ũhoro wĩgiĩ for 24 years coka na muciĩ rĩu andũ nĩ manenehire maũndũ magĩthira akora mũndũ ratũigua Jotham Mwangi harĩa arĩ mwĩrĩ nĩ aretwo nĩ mũtumia wake nĩ ũgũkĩte na mbica ya Jotham mbica ya Jotham mũndũ gwĩtwo Chege menjikĩrie na Ngai nĩ agũkũrathima Jotham Mwangi Irungu niwe ũrĩa niwe ũcio kaya kĩrĩ kanda hadi samuati hĩndĩ warĩ kanda ĩno nĩ yarĩ ĩno mbica ĩno nĩ warĩ mwanake nĩ mwahikanirie rĩ 1976 unaona 1976 wewe unaona nani mtu anaitwa Lazaro venye 1976 watu walikuwa wanang'ara vizuri na unaona sasa style ya nywele venye iko saizi ndio iko na pia kulikuwa na sasa hii bwana wa mandevu hii sasa tunaachilia ilikuwa gutiri undu mweru
Mũndũ gwĩtwo Jotham Mwangi, Jotham Irungu, sorry, harĩ ore nĩ ũrethwo nĩ mũtumia waku, coka na mũciĩ. Mrs. Jotham. Rĩu rĩ, ngwenda ũcoke na harĩ ũguo. Rĩu nĩ ũkũrĩkĩrio, na ũririkane atĩ ithuĩ tũtirĩhagia ona ndururu tabarĩra-inĩ ĩno, nginya rĩrĩa ona twakũrehera mũthuri. Atĩ ũndũ kĩrĩa twendaga no mahoya, nĩ njũĩ nĩ mũtũhoyagĩra. Mũtũhoya mũno. Thank you. Nĩ reke rĩu thece rĩu nake cũcũ ũyũ. Cũcũ? Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Maikorobani harĩa tũkugĩte ũmĩige. Rĩu cũcũ nawe no gũkĩra ndũkamake. Rĩu Mrs. Jotham. Rĩu ũgerere thutha wa mũtumia ũcio. Rĩu nĩguo tũthece ũcio ũngĩ. All right. Nengera kamera kamũiria makoretwo magĩbanga ũririkane thĩinĩ wa mũthenya wa rũciũ kũrĩa Kisumu City. Kisumu City rũciũ Kisumu Pacho. Rũciũ K24 ĩgakorwo kũu ĩgĩkorwo ĩna tabarĩra ya kwarĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ mbara cia kĩmĩciĩ nĩ ciĩtagwo gender based violence, ici cia andũ kũhũrana arũme gwatumia no gwĩcia guo nĩguo ĩgĩgĩtwo, na ũhoro wĩgiĩ violence iria ikoragwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa macukuru, mĩciĩ, communities, nĩ gũgakorwo nginya na survivors, andũ mena solution. Rũciũ mũthenya wa rũciũ mweri 10 kũrĩa K24 tũgakorwo kũrĩa Kisumu City tũgĩkorwo tũgĩtabarĩra ĩyo. Na ũririkane ũngĩenda gũthaka cheza sita nĩ kaũndũ kũhũthũ mũno, ũroya namba cia mũnyaka ithathatũ ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224, maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. Thank you. Mũndũ gwĩtwo Ngura wa Thĩka ũranjĩra ngũgeithĩria andũ a Mastara Sacco cikoragwo Kameme damu. Ngai amũro mũrathima Mastara Sacco. Tũrathiĩ tũgĩthomaga kĩndũ gĩgwĩtwo Sacco iria ciothe cikoragwo igĩtũ support ciothe. Ngai amũrathima. Naivasha mĩtambo ĩkĩrĩ very. Ngeithĩria mũthoni wa Kĩrumba ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ũcirũ wa Kubwa Seeds. Nĩ njũĩ wa Kĩrumba nĩ ekũgeithĩka. Gatho wa Gĩkambura, thank you. Mũndũ gwĩtwo Faith no Ekongwei. All right. Rĩu tuthiĩte wega. Aya. Rĩu oye mwana wa ithe witũ nĩwe mwene rũgano? Nĩ niĩ. Wei? Ũyũ nake nĩ mwarĩguo? All right. Rĩu karibuni sana horera yoro hau. Thank you mũndũ gwĩtwo Faith. Ndenda ngũririkanie atĩ ũrĩa gũgũthiĩ thaa ici we ndenda ũhũre *466# ũgũkorwo we wĩna mbeca kĩmanjĩka gĩtarathira. Na rĩu we ũrĩa ũgwĩka we wahũra *466# waheo box ithathatũ ndũgĩcagũre box ĩmwe. Mary Shege, congratulations, niwe wina ngiri 120 thaa rĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Clifford Mũnene nake ena ciringi ciake ngiri 99,400. Congratulations. We ũrĩa ũgwĩka waheo box ithathatũ cagũra box ĩmwe. Rĩu rĩ twĩna maitũ wanjĩra wĩtagwo Agnes Wairimũ. Kuma ku? Kuma Gaturi. Gaturi? Kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gaturi. Ndĩrenda kuhĩrĩria microphone. Kuma Mũrang'a. Kwarĩa kwa Wanyakĩhai. Mũgera wa Nyakĩhai. Tũretha Naftari Gĩtaũ. Njirie nĩ ciana igĩrĩ Naftari. Naftari Gĩtaũ na Lawrence Maina kana Lawrence Kĩnuthia. Maina. Kana Kĩnuthia. Rĩu ciana ici ciaku ciorire hĩndĩ ĩmwe kana gwathire atĩa? Naftari Gĩtaũ nĩwe worire mbere. Tondũ orire mwaka wa 2000. Mwaka wa 2000. Na oimĩte mũciĩ. Na thutha wa gwĩka ũrĩa wa kuma mũciĩ ndacokire kuoneka rĩngĩ. Ũcio nĩ mwaka wa 2000. Na gũtirĩ mũndũ wa mũraka. Mũciĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gaturi. Na akĩũra arĩ o mũndũ mũgima. Arĩ o ũguo atariĩ. Haya. Tũgĩcoka rĩu nake Lawrence orire rĩ? Lawrence arorire mwaka wa 2017. Kwanyu thĩinĩ wa family yanyu nĩ kũrĩ mũndũ wanora? Nĩ ndaiguaga ithe wa muthuri wakwa akĩnjĩra atĩ nĩ kũrĩ andũ moraga morĩte. Family yao? Tũgũkĩona kĩũndũ kĩu nĩ kĩrecokera thĩinĩ rĩu wa ciana ciaku. Na twagĩkĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩa Jesu Kristo. Uga amen. Amen. Rĩu rĩ 2017 ũgĩ 2000 na matirĩ moneka. Aca. Ona kũiguĩkana Lawrence nĩ arĩ na thimũ. Lawrence nĩ arĩ na thimũ. Orĩire kũ? Orĩire atĩ aikaraga Dodora. Nĩkuo aikaraga. Na atĩ nĩ gwĩtwo etirwo. Nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ.
na etwo ndacokire muciĩ rĩngĩ ũguo nĩguo mũtumia wake anjĩrire mũtumia wake mũtumia wake arĩ kũu Ndondora kũrĩa maikaraga. Alright, nĩ ũramwĩrĩte nĩ ũroka gwetha Lawrence? Aca ndiramwĩrĩte. Nĩ arĩ agĩa na ihinda rĩa gwetha Lawrence? Tondũ ndakĩrĩ oka gũkũ tũtige kũmũtuĩra tondũ korwo nĩ ũramwĩrĩte arega nĩ tũngĩamũtuĩra cira. No nĩ nyendaga kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, Stacy, inyuĩ mũrandĩrorera na mũndũ ũgwĩtwo Lazaro, atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩigua biũ biũ ũndũ waku ũmũhutie nĩ mũciari waku. Are you getting the point? So first thing first, kĩndũ ũkĩamba gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe amba ũrũmbũiye mũciari. Andũ angĩrakwĩrire nĩ broker tũkorwo tũkĩara nacio gũkũ Nairobi, andũ agimaga tiguo Stacy. Mũndũ akambĩrĩria kũhenania atĩ na ndararĩa atĩ nĩ ũrĩa kwende na nĩ maheni. Ararĩe na araikũrũkia na thambutha cia njahĩ ichi na akũhenia atĩ ndanarĩa atĩ nĩ tondũ waku atĩ nĩ ũrĩa kũmicĩte ũcio ũkoragwo rĩu andũ arĩa the people who matters. Na nĩkĩo ndenda kuuga akorwo na mũciari, please akorwo ndũmwĩrĩga mũhũrĩre gathimũ ũmwĩre ũrĩa ũkuo. Ngũririkanie thĩinĩ wa gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ ũgere gũthaka cheza sita nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Ũroya namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũgacithombocania wacikĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Ririkana ũgĩthaka makĩria ma maita matano tũrakũhe bonus ya 5,000 na kĩrĩa waigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 twĩ hamwe. Rũciũ kũrĩa Gĩthumo K24 gakorwo ĩkuo kĩarĩria maũndũ megiĩ gender based violence, ũhoro wĩgiĩ violence cia kĩmĩciĩ thukuru-inĩ, na nĩ gũgakorwo na atarani na ataramu na arĩa mana survive maũndũ-inĩ macio. Tũcemanie rũciũ kũrĩa Gĩthumo. All right, ndenda gũcoka kwĩ nyina wa mũndũ gwĩtwo Naftali Gĩtaũ na Lawrence Maina, namba ngũririkania nakuo ũkũhũra *466# ũkũheo box ithathatũ. Waheo box ithathatũ anguka na box moja, tondũ ũguo nĩguo ũgĩikaire 6 boxes wana box ĩmwe. Ũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo. Mũndũ ndĩrona ũretwo Eliud Maina ena mbeca ciake 135. Congratulations, acagũra box number 3. Aya, Lydia Mathai ũranjĩra rĩu Kabebe nĩ wa 4NT na wa Njaũ nĩ wa 2NK. Thank you nĩ tondũ mwĩkĩrĩte kameme. Nyina wa Maina ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie Maina mũndũ ũgwĩtwo Lazaro tũthiĩ mwena ũrĩa. Nyina wa Maina, pole sana. Baba wa ciana icio nĩ arĩgĩte gwitũ. Etirwo rĩ? 2015 na atigire ciana ici mwana ũyũ ũmwe orĩte. All right, ndĩrenda gũkũne kanya warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Maina na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ ũmere wĩ gũkũ mũndũ acoke mũciĩ. Naftali Gĩtaũ nĩ niĩ mami wanyu wa Agnes wa Irimũ. O kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ ndakũria ũcoke mũciĩ, tondũ tũtiarĩ ũru na tũtiĩkire gĩa kũnyitire kana ũrĩa weciririe. Ũguo Ngai agũteithie ũcoke mũciĩ. All right, warĩria ũ? Naftali Gĩtaũ. Tarĩria Maina rĩu. Maina ndeke arĩrio nĩ sister yake. Lawrence Maina nĩ niĩ Miriam Wanjirũ tũrakwarĩria haha. Microphone mĩkuhĩrĩrie kanua-inĩ. Twĩna mama nĩ tũrakũria ũcoke mũciĩ, nĩamu tũtiĩ kũrĩa wathire wĩna family, ona ithuĩ no tũragũbatara. Please, okorwo nĩ ũratũigua ũcoke mũciĩ. Lawrence Maina harĩa ũrĩ nĩ ũratũigua, angĩkorwo nĩ ũratũigua ũrĩire Ndondora tiguo na coka na mũciĩ. Mũndũ gwĩtwo Naftali Gĩtaũ ona coka na mũciĩ. Maitũ nĩ njũĩ nĩ ruo rũnene na nĩ ũrigagwo ũrĩa gwathiaga nginya ũgecokio ũkarigwo werĩ karĩ o ciana gũkĩũra na magũrũ na ti gũgĩthika wagĩthika. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maaragia itũũra. Makanjĩra nĩ nyendagia ciana. Andũ a Gatũri moigaga atĩa? Atĩ nĩ kwendia ndimendetie. Ũkamendia. Nao nĩ marĩ na ciana? Menacio. Na rĩu magakĩona ũteithĩkĩte na thutha wa ũkĩendia ciana. Nĩguo ndĩmoragia. Ngamera andũ arĩa makĩendagia ciana to nĩ tuonagio rĩ marĩ na makari manene makĩte manyũmba ma mahiga. Niĩ ndaria atĩa? Kuhĩrĩria microphone. Rĩu rĩ
we hande we gukuhiria microphone ni no nyende kwariria andu acio maragio guo utakanyuirire ndo ikerita na riu itara thaka rwe riko hoya Ngai gutikanagio ndu wa muthemba ta ucio andu ni moraga no ni roho muru uragwikia ciana na kiano ciana ici ikora one by one nigurikana he family imwe mwena wa Gatundu North ciana cia mutumia ucio ciorite kindu ciana 4 uguo igathie na maguru ndari athika ona umwe Ngai toromiriria ciari acio na mugie na hinya nyina Lawrence na Gitau ndukamake ciana no tuguciona na mundu gwitwo Chege harurukia mbica icio ni mugite na mbica harurukia mbica muru wa ithe witu Chege na Ngai witu no arituraga kurathimaga harurukia mbica harurukia mbica icio na kungikorwo guti itire tayari ni tugukorwo tukimeharurukia ithaa ringi nyina wa Lawrence na Naftali Ngai witu akuhe hinya na akuhe umiriria ici ciana ni tuguciona na nikio ukire wina witikio thank you and God bless you thank you muno aya ndirenda mundu ugwitwo mwari wa ithe witu urugamite haria riu nake oka tumumunde njanjo riu muthie wega mungeithanirie kuria Gaturi cifu wanyweta kwatea Gathogo Mwangi agaithike cifu Gathogo Mwangi ugaithike ni uri othia na nduthi aca uri othia na nduthi ni sub chief chief ucietagwo atia etagwo Kangethe onawe ugeithike Kangethe ni twiriga kuruta wira nake mwega muno kuu mbica ciao ni cio icio ucio wina ngobia no wetagwo Ngai baba no ni Naftali Gitau all right Naftali Gitau ni ucio wina ngobia wetagwo Ngai baba na Githungu wetagwo Godfather ucio ungi wina thuti ya jeans ni wetagwo Lawrence Maina just imagine mutumia agate ciana 2 ndurua ruhana atia na wandu magacoka magakiaria uria megukienda no kanua ke matakatiagaga wa kuga no Ngai arotukania nyina Maina taumo thimo no rio ngi haria ngukurutite nukurura tugwika ni ndaiga ni wega muno na Ngai amurathime amen na muturie na wendo ucio wa guteithagia andu amen thank you urugwetwo Stacy no igwa ciugo icio twiragwo ati Ngai amurathime muno those are not just at words ni ciugo cie hinya na ni nyonete irathimo ni nyonete Ngai akinduirira bara Ngai akirero mwega na negwirire we agikorwo na ni nyenda guikara ngigutaraga oro hanini ni wega ugaikaraga ukihithaga white no gatiga andu no kareka andu matigaga kumenyage muno Stacy are we together atiga andu matigaga kumenyage muno tondu hindi iria kana mundu uria we hakuhi na andu kareke kumenya muno Stacy ni tondu hindi iria ngoma akenda kuhuthira mundu ri akahuthira u na nikio rario ugitigiraga umuthi akahuthira u aya mwaka utanathira ri maundu ni maingi muno mekuhanika na he muthuri uraririo wetagwo Joyfrey Rigathi Gachagua former DP ni araria na uge muingi muno thiku ici augire atiriri we ukiroro uguo waigua we to riu ningi wakanwo muno ina rwimbo ina kiugo kiu ni kiranyitire muno ati abo we kira just keep quiet Ngai aruwe twe muri wake mwaka yaku guthira aya no mwaka ugithira ri maundu maingi muno megukoma makihanika all right wahuyo muno niki just be cool we mwaka my sister ndemwega uhoro waku mwega witagwo njetawa Josephine Wanjiku kana microphone ici ci na ini kana ni headphone no headphone ino ina ini but wewe na headphone ici hau all right ni ndiraigua twi muhe muthikiriria ta njira kana thauti ona iragukinyira wega ta menyithia kana thauti ona iragukinyira wega kwetukira 20014 na reme na namba no manyandikire all right nyambe nguririkanie ati ura tugwika kama iria tuthite kwe mwari wa ithe witu ndera uhure *466# wa hura *466#
ugukorwo wina mweke wa box 6 box icio 6 cagura box imwe wacagura box imwe iyo riu ni ugukorwo ina ing'otore ciaku *466# iyo ni ugukorwo ina ing'otore ciaku aya tuthie mwena uria my sister wajira witagwo Josephine Wanjiku ndavanirira rohani ni mwana witu no ko kuhana oro ugwe Wanjiku kuma mwena wa Moro Moro handu hetagwo atia Moro handu hetagwo tayari Gifunja tayari haria Gifunja haria ni hari karima Moro haria karima iguru he handu ngari ciamburagirwo hema kuguo ni hau Gifunja niho hau ni wale maburaga ni matigire ni matigite ni mathia makihonokaga gaitwarwo mateithia na nigura kwaria andu aria monaga accident yahanika mugabora andu acio handu ha mumateithie eke ndimwire kirumi kiria mwigiagira ni kirumi na ukarora muno area ta icio na aria maneka uguo micio ndirikagia wega koguo reke tutioke andu wega twina mundu gwitwo Josephine Wanjiku kuma kuria Molo na okite gwetha mundu worire uroka gwetha u ni kana gakwa gegwitwo u gegwitwo Rion Daniel Masharia gathire nao koirwo ni ithe kena koirwo mwaka uriku mwaka uyu kena miaka igana kare na mieri 5 mieri akoire kuwe nawe kana karonga ni kuiyaire kana kau atia akihenereria atia nyume okuria njikaraga Moro kwa mwanake uyu ni mwena wa Olkarau kuu nikuo aumite kuu nikuo aciarirwo akihurira thimu na ngiona ni mamundu uyu ri ni arenda ngire ni mirigo yakwa yatigitwo mwena wa kwao akinjira ngikorwo riu ni urenda tugikorwo tutiganite ri yuke nigetha turetheranire o mundu athie njira ciake ngikioya maguru ni ngiuma mwena wa Moro ngithie mwena wa ko Olkarau Nyandarua nigetha athie ngire mirigo yakwa nigetha riu tukorwo tutiganite tutheranirwo ndakinya kuu ri kuo ni hari na kamubango abangite no ni ndiamenyete ndiamenyire ni abangire undu wothe riu riria ndakinyire kuu twathie kwao riria ndarutaga indo ciakwa nyumba yake ri ni ndakorire ohete mirigo na akamiiga nja no ndiriikie kumenya atiriri haha ni mubango bangirwo kana ni hari no ndungi ni ngioya nguo ngithie gutwara ngari-ini na ngari umenye ni wanjetheire kuma mwena ucio wa kuu kwao akinjira ndigethe ngari na guku gwitu reke ni ekunjethera gutwara mirigo ngari-ini gwathire atia gutwara mirigo ngari-ini twakinya ngari-ini ni ndi hato ni handu hainamite hanini ndi mucie-ini haria barabara-ini yake ambataga na mwana ambata na mwana ndingikwira athire mwena wa rugongo kana ikurukire mwena wa kianda uguo niguo mwana wakwa athire kiuria ni wirega gucoka kuu ni thiete ni wirega gukora nyina ukimuria nyina ndirega kumukora ngimuria no ni ndaripotire police station yako kiuria ni atiriri wanathie mucio ucio kana wetigirie ndire ndacoka mucio ucio no ni ndathire maita meri matatu kuu mucio ucio o kuu aikaraga gwa cucu wao ndaikaraga kwa nyina ukiuria woria makwirire atia maugire mati uhoro wa mwanake ucio nginya umuthi uyu kana kambe etagwo atia mundurume uyu etagwo David Kigotho Muthoni Kigotho Muthoni na rugano ruru raheana ni rwama koguo tungita David Kigotho Muthoni haha ni kwaria rugano ruru niguo ruhana alright David Kigotho Muthoni no nyende kuigua side ya rugano rwaku ithu nitwenda kuhe mundu right of reply watuika we no waoire mwana wa mieri 5 mwana oronga ndio niki wagikiri oguo kabonge akirekire na arega kiongonge nikogaga hindi iyo mugwikana atia hindi iyo na iria ndaikarire uguo ngituro nie ndire ona hope mwana wakwa ni gucoka to nie ndio mundurume no mwana athie ikare nake
namba yake nĩ ũrĩ? Namba yake nĩ tũmĩonete. Nĩ ndatũmĩirwo nĩ ũmwe. Wĩnayo haha? Ndirĩ nayo haha, no twĩnayo ĩ thimũ-inĩ. Ĩ thimũ-inĩ? Alright. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Daniel Kĩgotho Muthoni. Tũraria na Daniel Kĩgotho Muthoni, mũndũ ũgwĩtwo Lazaro. Daniel Kĩgotho Muthoni wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Olkarau? Olkarau Nyandarua. Olkarau Nyandarua, handũ hetagwo atĩa? Handũ hetagwo Mũgumo. Mũgumo? Nĩguo gatũũra kau getagwo? Andũ a Olkarau Nyandarua handũ hetagwo Mũgumo rĩ, nĩ mũĩ mũndũ ũgwĩtwo David Kĩgotho Muthoni? Mamu wao etagwo atĩa? Mamu wao etagwo Jane Muthoni. Na kana nĩko kau nĩko karĩa? Nĩko. Mamu wanyu etagwo Jane Muthoni harĩa Mũgumo, Olkarau Nyandarua handũ hetagwo Mũgumo. Kũratuĩka we nĩ wathire na mwana. Andũ a itũũra rĩu no nyende mũmenyithie kana nĩ ũhoro wa ma. Nĩ njũĩ nĩ mũrathikĩrĩria Kameme, nĩ mũrathikĩrĩria Njanjo. Ndikuona harĩ gĩtũmi mũndũ athiĩ na mwana ũronga, mũndũ gwĩtwo Stacy, si ndio? Si vizuri. Niĩ no nyende ũhoro ũcio ũtindĩkanwo naguo. Nĩ wathire wa ripoti borithi gwerirwo atĩa? Ripoti borithi ũhorera oro ũguo nyambe menyithie andũ aya ũhoro wĩgiĩ kaũndũ gaka. Rũciũ Gĩthumo gũgakorwo kũhana mwaki. Tabarĩra ya K24 ĩrĩa ĩgakorwo ĩkũmemerekerio kũu live kuma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na ũmenye magakorwo makĩarĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ta ma gender based violence ĩrĩa ihanĩkaga thukuru, mĩciĩ-inĩ, kũndũ guothe. Nĩ kũrĩ na experts na atarani, onaho nĩ kũrĩ na survivors. Rĩu rũciũ ĩretwo Kisumu Apacho. Rĩu ũhoro ũcio nĩguo ũkĩhana. Na rĩu rĩ, we mwendi rĩu kang'otore, na nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtendete kang'otore, ndĩrenda ũhũre *466# box waheo 6 anguka na box moja o ĩmwe tu. Mũndũ ũgwĩtwo Lucy Wagio, congratulations, 113,000 Kenya shillings, acagũra box number 3. Aya, tũthiĩ mũthenya ũcio ũngĩ, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Sauti iko sawa, niko tuned, Githurai 45. Ũyũ ngwĩciria nĩ ndananjĩra nũ anjĩra thauti sawa. Rĩu rĩ, my sister, ndenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Kĩgotho mwakĩrĩ ndũgũ. Na Kĩgotho no nyende ũririkane o maũndũ mega mwana korwo namo mega na Wanjikũ Josephine. Ũtige kũmũherithia na ũtige kũherithia ciana kana mwana ũcio. Nĩ ndikuona hena gĩtũmi kĩega. Na andũ arĩa mohĩgĩrĩire nĩ watho-inĩ ta mũndũ ũgwĩtwo wakiri wa Kahu. Wakiri wa Kahu nĩ ndona wangeithia. Wakiri wa Kahu haha horoka atĩa? Tondũ nĩ wĩhũgĩrĩire mawatho-inĩ rĩ. Hena kĩhoto. Ta njĩra ũrĩa kana mũndũ wothe wohĩgĩrĩire watho-inĩ rĩ. Haha hena kĩhoto kĩa mũndũ gũthiĩ na mwana wa mĩeri 5. Ũtangĩkorwo nĩwe watigire. Nĩ gũtiga watigire mwana? Mũtumia oiga mwana nĩ kuoyo oirwo. Kĩgotho wa Muthoni harĩa Mũgumo, Olkarau, na andũ a itũũra rĩu nĩ mũkuona hau hehega kweri. Aya, ndenda warĩrie Kĩgotho na nyina na cũwe tondũ wa mwana waku. Kĩgotho mũkũrũ na cũcũ, niĩ nĩ ngũria kĩũria, karĩrĩhia rĩrĩkũ rĩrĩ ndeheirie Kĩgotho atangĩreka tu ndere mwana ũyũ akinyio na arĩ mĩaka 18? Niĩ nĩ ingĩmũhoya mwarĩrie Kĩgotho andehere mwana, njikare na mwana nginya mwana akinye mĩaka 18. Angĩgakinyia mĩaka 18 mwana ende kũmũcokerera, niĩ ndirĩ na thĩna noguo. Ndakũhoya Kĩgotho harĩa hothe ũrĩ, gĩo tu nĩ tha, gĩo tu nĩ roho wa kũnjokeria mwana ũcio ndere. Ona iguĩre kana kautha. Iguĩra mwana ũcio tha tu, tondũ mwana ũcio nĩ mwana mũnini. Mwana wa mĩeri 5 akioya thaa ici ena mĩeri 9. Ndakũhoya tu, ndagũthaitha harĩa hothe ũrĩ wĩyumĩrie. Kĩgotho ĩkata mũndũ tondũ rĩu haha tugaga ũtanatuĩka mũkristiano kana wa dini ĩrĩa ĩngĩ yothe, wambe ũtuĩke mũndũ.
first of all be a human being. Utanatuika Mukristiano kana Muithiramu kana wa dini ĩrĩa ĩngĩ yothe ya ĩrĩa ĩngĩ ya Ũgĩkũyũ, amba ũtuĩke mũndũ. Mũndũ nĩ ũragiria. Nĩ nyonaga nginya nũgũ mũtĩ-inĩ mũndũ nũgũ ĩcuhũkaga na mwana wayo. Kati gwĩtwonaga ũguo mũndũ gwĩtwo Stacy, ona nyamũ ĩno ĩngĩ ĩretwo Kasongo, nĩ ndũramĩmenya? Kasongo ĩno wathoka ĩno ĩratuĩka rĩu ĩna nĩ V16 engine with twin turbo. Ĩyo nayo nĩ wonaga ũrĩa ĩhũranaga na cheetah na nyamũ iria ingĩ tondũ nĩyo ĩna responsibility ya kana. No nyende kwaria Kĩgotho wa Wanjirũ kũrĩa Mũgumo, na niĩ no nyende kũngĩhoteka no thiĩ kũndũ kũu tũthiĩ twaranĩrie na andũ acio, because this is very wrong. Kana ka mĩeri 5 no ngari rĩu rĩ gekuonga no, that is very wrong. Na no nyende twaranĩrie na andũ a itũra rĩu mũnjarĩrie, na no nyende kuona namba ya cibũ. This is wrong. It's a criminal offense. Na Kĩgotho wathaka rĩu nĩ tũkuoya makinya, na Ngai nĩ atũteithĩtie mũno, nĩ tuoyaga makinya. All right. It is very wrong. Nyina wa kairĩtu gaka gegwĩtwo Leon nĩ kahaithe tiguo? Nĩ ũrĩ kana kangĩ? Nĩ ndĩ ciana ingĩ. Mũhikanĩtie na Kĩgotho wĩna ciana ingĩ? 3. Aya, ndenda mumena na ũgari no Ngai nĩ agũtũteithia nĩ tũkuona. Na nĩnderwo nĩ ngũtũmĩrwo namba ya cibũ. Nĩnderwo nĩ ngũtũmĩrwo namba ya cibũ oro rĩu. Na nĩ ngwenda ndũmĩrwo Dorcas anjĩra nĩ ekũndũmĩra namba ya cibũ. And from there we can take a step. Sawa? Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ona nĩ mũrathimo nĩ Ngai. Na ũrĩa mwĩkaga nĩ mwĩkaga andũ wega mũno. Ngai wa muoyo angĩra ũmũtũrie igũrũ rĩa andũ. Amen. Mũrathimo nĩ Ngai. Mwana ciugo icio mũtwĩraga? Ciugo icio niĩ nĩ ndĩcionete na nĩ tũcionete. Na mũno thutha nĩ ndĩcionete ikĩruta wĩra. Na Ngai agĩthiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra. Na ciugo icio mũtwĩraga rĩ tũkarathimwo rĩ. Ngai nĩ aciguaga na nĩ Ngai ũhũthagĩra kanua kau kanyu. Na gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ rĩgiĩ njanjo. Ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ mũtũhoyagĩra. Nĩguo. Nĩtwamwore tũthiĩ na mbere. Nĩguo biũ mũteithia andũ aingĩ. Na mbere. Mũteithia andũ aingĩ biũ. Tũgũthiĩ na mbere. Haiya. Ndenda mumena na ũgari. We wĩ harĩ ũrĩ gũtũhoyagĩra. That's a serious offense. She should also follow up with children department. Yule wathi wathi ciana? Nyandarua. Oro no nginya tutindikana naguo. Reke ndũmĩrwo namba ya cibũ oro rĩu nĩ gũkorwo ngĩanĩria na cibũ. Moigire the children's office. Children office manjĩrĩ no twambire to follow up. Ũguo nĩguo karũgano noguo gokaga. I know that story. Maugire no twambire to follow up na borithi. Nĩ karũgano kau nĩguo gokaga. No nĩ tũgũkanjia na njĩra ĩngĩ. Tũgũkanjia na njĩra ĩngĩ. Na Ngai nĩ thutha nĩ atũteithĩtie na njĩra ingĩ. Na agatũhe favor na Ngai iria igĩtikana na maũndũ maya. Aya. All right. Tũthiĩte ro wega Stacy. Ndĩrenda ũcangamke nĩkĩ nĩ kahũa ũrĩa ũranyua. No kũrehagĩra kahũa. Nĩtũrona nĩ yake itawa. O nĩ kuga tũthiĩ break nini second cigana ũna. Tũthiĩ second cigana ũna break tũgũthiĩ na mbere na tabarĩra. No ngũririkanie ũrĩa ũreka ndĩrenda ũhũre *466# hash ũkũheo box 6. Waheo box 6 anguka na box moja tondũ nĩ thaa 2 na ndagĩka 4 Kenya East Africa.
kayo kamuigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka saichamuka kwigagara homoka otafarira ne nyongerere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa bugwa men na muthekie gei hinashara hinya thaa inya karike kenge tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uku saichamuka na muthuri wa keruba na chef Gavemba thaa inya hinya thaa inyanya wakashi mwana nekomosa kwigagara na faile Dennis na goni wa thoita thaa inyanya hinya thinashara najima na hamu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua dhani homoka na man Simon na kata thinashara hinya thaa inya utuku kameme kayo kamuigi Bulls ya muago liu ni 4 times stronger nitana kuoko dogamia Nini ngwĩharagĩria ndĩ gwake no ũthekerere mama wanyu. Alright, thank you so much. Tabarĩra ya njanjo nĩ twacokereria nĩ kwĩharĩria tondũ gwakĩtie microphone rĩu stage ciakena mũno rĩu nayo noguo ũgathekererwo hĩndĩ ĩrĩa ũgatuĩka president mũnene. Wĩ mwega my sister? Ũhoro waku? Mwega biũ. Tũikaraga tũkenete gũkũ tũtarĩ na ũru nĩ tondũ wa Ngai gũtwenda. Na nĩ wega ũguo. Rĩu mũndũ gwĩtwo Chege nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ twacokereria oro wega na nĩ ndaheo namba ya cibũ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo hau taiga hetagwo atĩa Mũgumo ndera kũhũra namba ya cibũ oro rĩu twambe tũigua atĩrĩrĩ kũrathiĩ atĩa. Just imagine kana ka mieri 5 gagathiĩ na mũndũ. This is not right. Tũhũrĩre cibũ. The meantime nyamba ngũririkania ũkũhũra *466# niĩ ngĩhũrĩra cibũ we nayo hũra ĩyo nĩguo tũcemanie wĩna mbia tũkĩaranĩria na cibũ. Tũigue kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo itũra rĩgwĩtwo Mũgumo Olkarau. Tũrahũrĩra cibũ wa itũra rĩgwĩtwo Mũgumo na ndĩrona ya mũnini wake Chief Mũnio nĩwe tũretha. Rĩu nĩ ngũhũra ya mũndũ ũgwĩtwo mũnini wake 0731 kĩandio kũmũgweta rĩera-inĩ ndĩgakĩgeithio mũno 88 no 07 hena 0 ũnjeterera ũguo tondũ nĩ ũndũ very important 081 886 nĩ ũndũ wa bata mũno tũreka twambe tũigua atĩrĩrĩ kĩhoto kĩa mũtumia ũyũ rĩ gũgathiĩte no in fact mwana Chief Mũnio ndanoya thimũ mũnini wake nake ĩkirĩte ki no nĩ kũhihinya mĩhihinyĩte rwototia aretwo Pascal. Haya ketũigue Chief Mũnio kana nĩ ũkĩoya thimũ tondũ rĩu nĩ chui rĩu nĩ atehokaga Chief Mũnio. All right, gũcia kũgeragia kũhũrĩra Chief Mũnio angĩkĩoya thimũ tondũ tũrenda o kũigua ũrĩa gũkĩhana kũu na tondũ nĩyo kĩrũgamĩrĩire itũra rĩu ĩtagwo Office of the President
nä å kä rå gamä irie president kå chief Munio da å kä oya thimå no ngai no wa å kä må teithia nä å kä oya tå kä menya nä atä in the meantime nyamba ngå ririkanie atä å ngä ra gå thaka cheza sita nä kaå ndå kahå thå må no namba ciaku cia må nyaka ithathatå gacio gaciä ra thä inä wa sms number 24224 sms number 24224 all right na kä rä a waigä rä ra gatagatä ga 20 bob nginya 1,000 gä kå hå rwo maita na 5,000 namba ciaku cihana ciothe message yo ngohetwo nä må ndå å gwä two Ken Mugo kuma Githurai 45 asante sana God bless you aya tå thiä mwena å rä wacha ntafute Safaricom ya Pascal thank you ndakwä ra andå angä raå ndå makoragwo me njonjo rä tå kå hå rä te ya Airtel rä u marenda gwetha ya Safaricom ya Pascal rä u mwarä wa ithe witå o tå gä ethaga kä hoto gä a kana kau rä ndä renda gå gå thondekera microphone ĩyo kana Stacy må thondekere tå mä bangani atä a all right nawe gå bange ingä ra thä inä wa star 466 hash å ngä thaka thä inä wa star 466 hash nä å kå heo box ithathatå na waheo box ithathatå å gå korwo å hana ta Lawrence Nyambura nä gä u kä ramba gå kå all right o korwo no hä ndä ä rä a kå gamba å guo kanyamå karä a gagä tathå ka andå magä kera må no å kå hana ta Lawrence Nyambura Lawrence Nyambura thaa ici tå raria nawe ena ciringi ciake 1,000 nengä 100,000 rä a 74 the highest Magi Jerry Margaret Jerry tå raria nawe thaa ici ena ciringi 100,000 rä a 41,900 ndä hå re star 466 hash heo box ithathatå å cagå re ĩmwe tå thiä mwena å rä å ngä na kanyamå kau saizi nä karä kagamba mwä gå kå na baby top nä karakä hehå ra aya rä u rä mwarä wa ithe witå wa njä ra wä tagwo Teresia Nyambura kuma kå mwena wa Ndeia na comedian wä tagwo Kairå wa Ndeia onake ageithä is doing a good job mena kinya dada Sara na å ngä andå acio meca na he må hunjia å koragwo na kara gwatuä kire nä anyiha rä u you're doing a good job pursue your dream kuma Ndeia tå retha å ndĩretha aciari aku aciari aku å mwe tagwo ndimoĩ marĩtwa må ndå å gwä two Teresia witå wekorire kå gä kå ra ndĩrekorire Ndeia ndĩramenyire like 2 weeks ago atä mũtumia ũrĩa ũnderete twe wanjiarire aranjĩra we aneirwo mwana Thika level 4 Thika level 4 level 5 that is level 5 kwĩ tarĩki 16 mweri wa mũgwanja kandĩke tarĩki 16 na ithathatũ mweri wa mũgwanja 1987 nĩguo we waneanirwo nĩ kũgũragũrire kana nĩ kwĩ gwathire akĩnjĩra nĩ ta marĩ na deal na midwife naci ũrĩa warĩ maternity rĩu we aneo mwana aciarwo we no mwana aneirwo tondũ na njĩraga atĩ nĩ arĩ mbica ciakwa ndĩ wa thikũ kanyita ũnjĩkĩrĩre kanyamũ gaka nĩ njũĩ nĩ ũgwĩka atĩ atĩ we rĩtwa ũretwo Teresia Nyambura kuma Ndeia 2 weeks ago nĩguo ũramenyire atĩ we ndũrĩ wa gũciarwo nĩ mũciari ũyũ gwĩtwo ũũ Mĩrĩ Njeri nĩ arĩ ciana ingĩ atĩ werirwo atĩa atĩ akwĩrire atĩa aranjĩrire we aneirwo mwana Thika level 5 gwĩ tarĩki 16 mweri wa mũgwanja 1987 atĩ nĩ marĩ na deal na nurse atĩ we waciarwo I think ndirĩre yarĩho nĩ harĩa mwana ekuonekera neo rĩu niĩ ndakĩonekire ngĩneanwo that's a criminal offense rĩu rĩ mwana witũ nĩ agĩkwĩrire na harĩ korwo nĩ makĩoire rĩtwa rĩa mũciari nĩ ndĩramũgeririe biũ aranjĩra ndangĩririkana we aneo mwana we gĩkeno gĩake kĩaiganĩra nĩ ũguo ndarĩ ũndũ ũngĩeciria mamu wanyu akiumĩra ũguo oimire ona ruo rwa gũciara na gũkua mwana rĩu niĩ rĩrĩa ndĩraiguire ũguo ndĩroiga he bata ndĩmwĩte ngũria kĩũria kĩngĩ mũtumia ũcio watunyirwo mwana nĩ mũkabira ũrĩkũ ndoĩ nona midwife nĩwe waneana mwana
Yaranjirire ndoi ndirageria kumuria kana ni gukua kuire niguo mwana aneanwo aranjira we ndoi we no mwana oire. Negwera kwaria na aciari aria wangikorwo wathiete thibitari ya Thika mwana waku akiura mweri 16 mweri wa Mugwanja 1987 twina muiritu uretwo Teresia Nyambura uria we guku kwa Njanjo na mara riu uria uraikaraga nake kana muciari wake ni Mary Njeri gutuikaga ati kwageire na deal between the midwife nurse na mutumia uyu kana koima aneo na ndiwe kiria gitumaga uhoro uyu wage gutritwo no rito uria munene muno tondu kaba mundu akoye bia ni uguthukuma ingi. Turari uhoro wigie mwana ucio ko ni uratuigua we muciari wa miaka ndakwira 1987 mweri wa Mugwanja mweri 16 we no weturetha tukwamba tuthi kabreki kanini ndona ni yake itawa githe tiguo Stacy tucokererie na no nginya tukuona aciari a mutumia uyu gwetwo Teresia Njeri. In the meantime hora *466# box wa heyo ithatha tucagura box imwe ku kwina mbia na ni mbia Muthuri aya Yaturire wa Karanja niki gitumaga ciana cia nyaga ciarahoka icanja mukite na igatinda na gikeno muthenya wothe na cia kwitindaga iboekete na ikahota gukunjurire. Ona nini nyonete uguo thiri ni mugate uria megaguraga o rucini tondu ndigo gwako ndigura migate to mugate o wothe mutumia wa nyaga aranjirire o muthenya ainukaga na mugate wa Kingsmill bread nikio ciana ciao ikoragwo na hinya na igatinda icanja mukite na nikio utari wanjira uguo tanyita mbeca ici uthuka nduka-ini uke na mugate ucio wa Kingsmill bread ni mugate wi cama no tumaga family yaku igie na hinya ona ciana ciaku ikage ugima mwega wa mwiri. Kingsmill tuna scones, buns na cake ciena cama na flavors thaka chocolate, vanilla, coffee na lemon. Kenera cama wa mugate wa Kingsmill. Kingsmill bread, the best of the best. Hey, wake up! Unajua what time it is? Wait, it doesn't matter. Cause time is money and there's always time for money. Ama? Speaking of money, did you know that you can send cash to and receive money from almost anywhere in the world at any KCB branch? Choose from Western Union, MoneyGram, Ria, Transfast, and get the money there chap. Money never sleeps, but you can rest easy with KCB Bank International Money Transfer Services. KCB, for people, for better. KCB Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup. La Liga. Williams in there. Serie A. And all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Kameme kayuka mwigi. Kendera sheshe duwedete. Subscribe, like. Dio hiyo YouTube channel ya Kameme kayuka mwigi. Ni Kameme Official. Kameme kayuka mwigi. Kameme kayuka mwigi. Everywhere. Hakuhi nawe. Mahida mothe. Twe nawe. Bumper to bumper. Piga like. Wacha comment. Netwaranirie. Toho imakamakiria. Piga like. Wacha comment. Our Facebook page ne Kameme FM Official. Kameme kayukamugi. Boni waki. Nitugomanie meshiria. Mutabuide wa X. Our handle ne Kameme FM Official. Retweet, repost, like, comment. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya.
Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811*614#. Ikoretwo ri miaka igana rimwe ya gukungwira mucamo mwega wa unduire wa cai wa Kenya. Kwa makiria ma miaka igana rimwe, cai wa Kenya ukoretwo uri makiria ma kinyuo gia kawaida. Cai wa Kenya niguo ukoragwo ukinyitithania family ona nginyagia bururi uri wothe. Mwaka uyu Tea Board of Kenya niturakungwira miaka igana rimwe ya cai wa Kenya. Nyitanira na ithuĩ tugikungwira uthunduri oro ũndũ ũmwe na kĩo kĩrĩa gĩtũnyitithanagia. Cerera website tboard.or.ke kumenya maingĩ. Nĩtũkundanĩre na tũkũngwĩre miaka igana rimwe ya ũgacĩru wa cai wa Kenya. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Ithuĩ aya nĩtwacokereria. Thank you so much nĩ tondũ wa kũnyitania hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Thank you so much. This is Rebecca based in Kinangop. Twakũgeithia mũno. Pole kwĩ family ya James Njũgũna Kĩongo nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wake nyina wa Frisia wa Isha Media. Mathiko nĩ mũthenya wa Wednesday Vigio Deya. All right, thank you. Tũthiĩte oro wega na mũthenya wa Saturday nĩ twarĩ mũthenya wa Sunday ndathire kũrĩa JCM mũndũ gwĩtwo Stacy na ngĩheo ngeithi nyingĩ mũno. They are good people. Atĩkĩ? Luku. Microphone. All right, na sako ya rikana nĩ nderwo nĩ Tom wa Rwathia atĩ nĩyo ĩkoretwo rĩu kĩmũkua na mwekagĩrĩra kameme atĩ mathia makirĩte atĩ ũngĩaria waithagio mũno. Atĩ nĩkĩ gwathire? Luku. Mũthenya ũcio wa Sunday. Wa Sunday. Na ndiethambĩte atĩ ndĩ serious. Twekaga atĩrĩrĩ wathiaga uposte manyari poste ge manyari. Hiyo Luku iliweza. Mbaya. Rĩu rĩ no nĩ favor ya Ngai. Tondũ no wenda kuga no kugeria mani. No kugeria mani. Ndiarĩ kugeria. No wĩkĩre igoti rĩu na kana ũguo ndekĩrĩte nĩkĩ gĩa gũticire mũno thĩinĩ wa indo icio ciothe. Nona Luku ĩyo yothe yarĩ top. Rĩu rĩ no wĩkĩre ũguo no favor ya Ngai ĩtarĩ igũrũ rĩaku rĩ. Nginya andũ makũragia atĩrĩrĩ. Kaĩ tũrethamba tũthiĩ na nĩ wĩthambĩte. Kĩwekĩra igoti. Nĩ Ngai. Thank you so much. Na njokerie JCM ngatho matongoretio nĩ Bishop Gathũngũ nĩ moire mwanake ũrĩa twarĩ nake haha. Na reke ndĩmwĩre kaũndũ kamwe weka wega nĩwe weka. Mũtumia ũrĩa marĩ nake rĩ nake reke ngĩkwĩre akĩneo indo ĩ. Nice. Nĩ akĩneo indo mwanake nake rĩu arĩhĩrwo thukuru na acoke arutage o kĩbarũa kũu rĩrĩa atarĩ thukuru. Rero kwa nĩ Ngai. Bishop Ben Gathũngũ JCM Ngai amũrathime. Ngĩona na arata akwa metagwo Mr Charles anene arata aingĩ mũno a JCM and the church was fully packed. It's a big church. Ĩyo nĩ favor ya Ngai igũrũ rĩa mũthuri ũcio. Andũ tacio matingĩkũrũmĩrĩra oro ũguo nĩ Ngai. So we thank God for Bishop Gathũngũ na the whole team nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mwanake ũcio. Ana manjĩrie ndĩmũgeithie hĩndĩ ĩmwe nĩ tũrĩbanga tũrĩgĩthiĩ ithuothe ũgakĩamba gũtũcanũra hau kabere-inĩ nĩ ũndũ wa Luku gwĩthamba nĩ wa gwĩthamba methambaga nĩ Bishop. Anyway, thank you so much. Rĩu nĩ ndona nĩ ũrahona rĩu ucoke gitwaro ndari aroka tumutume kahua ndari aroka na niwe ukaga na kahua ni tugubangana ni umuthe ni ndagura riu coffee all right koguo uikare ukirora gathimu ga thank you na wish mundu gwitwo Abigail Njeri kitu gwitwo happy birthday
Happy birthday. Happy birthday. Yes. Ni kama Juni akami yai. Oh, happy birthday. Na derwo geithie Pastor Hiram Kionyo. Hiram wakora Kionyo. Gospel, full gospel. Ni matwendete muno. Gaida iko rathime Stacy. Nawe muno. Riu tamamurike. Ngwirire ati favor ya Gaida kagatia. Ndegatagwo. Muthoni atwirite uguo top. Ametuambia hivyo wiki mzima. Muthuri ucio aikire moko uguo. Nake uyu ngeramura baba no wahitia kamura ndihitie. Michael leke moko maikare uguo. Ageragia kugata kirathimo kia Ephraim gioke thiini wa Manase. Na kia Manase gioke mono. Favor ya Gaida gatagwo. Na nderwo atiriri Stacy. The law governing child custody in Kenya recognizes that both parents have equal rights to custody. But the court may award custody to one parent if the other parent is found to be unfit or unable to provide a safe and stable environment for the kid. Koguo muthuri angethi onanie niwe wina handu hega ni kuneo mwana na kana mutumia. However, children under 10 years old, their mothers get physical custody unless the mother is proven unfit to raise the child due to issues like abuse, neglect, incurable mental illness, or drug abuse. 10 years and below. Yes. Nĩaheagwo mũciari. No agekorwo ena maũndũ macio twagweta gũkorwo nĩ mũndũ wa kiumbũthũki thaa ciothe ena mũrimũ wa meciria ndangeneo. Koguo in that case mũtumia ũcio nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo na kĩ? Na kana kau. Nake nĩ tũgũkwĩhũrĩra cibũ. Haya. Riu ri Sege aroiga nake arenda coffee. No na coffee ĩrĩa arenda. K-O ndangĩteithĩka ũmũthĩ. K-O-F-I. We nĩwe ũkũmũhũra igothi. Nĩ oke. Ĩikũrũke. Alright. Ndere tuthie mwena ũrĩa ũngĩ na ngwĩciria cibũ nĩ agũgĩtwarĩria Chief Munio atwarĩrie tondũ niĩ rũgano rũu nĩ rũrangia mũno Stacy thaa ici. Kana ka mĩeri 5 nĩ gũtocha mwana ũcio nĩ wathũkia mwana ũcio wa mũthũkĩria mũtũrĩre wake. Na nĩ njũĩ tũkuoya ikinya mũndũ gwĩtwo aretwo kĩgotho wa Muthoni itũra rĩa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kĩgumo. Please Shifo na sub chief ona inyuĩ nĩ ngwenda muoye ikinya rĩu tondũ na inyuĩ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ mwena ũcio. Alright, niĩ ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa twari na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ waigua ciana ũrĩa ciĩkagwo ũrĩa kwanakorwo atĩ gũgakorwo na deal between the nurse na nyina wa mwana akeherio akendio. No ũndũ wa gĩconoko nĩ atĩ wĩra ũcio wothe ũkoragwo infutility. Tondũ mwana ũcio aneneha no akamenya rĩu toyo rĩu ndũngĩmũiguithia ũndũ. Mũndũ gwĩtwo Teresia. No rĩu he ũndũ ũngĩigua thaa ici? Aca. Ndũrĩ ũndũ ũngĩigua thaa ici? Ndio ũndũ ingĩtĩkĩra kũigua. We ũrenda ũmenye kũrĩa warutirwo. Angĩkorwo we mũciari waciarire mwana mweri wa mũgwanja mweri 16 1987 mwana waku akĩũra ndĩrenda ũnjarĩrie. Twĩna mwana gũkũ kũrĩa Thika level 5. Hĩndĩ ĩyo level 5 yetagwo Thika district. Nĩ ngwenda twaranĩrie na inyuĩ twĩnake gũkũ. Nawe kĩmenyithie angĩkorwo nĩ ũkwendaga mbeca cia weekend na mbeca cia ũgũtoborithia maica ndĩrenda ũhũre *466# *466# ũkũheo box 6 na waheo box 6 ũkorwo rĩu ũgĩcagũra box ĩmwe *466# ũheo box 6. Aya ũcagũre box ĩmwe tũthiĩ mwena ũrĩa na nĩ ngwenda gũkĩrora andũ arĩa makĩrĩ na ing'oto rĩa thaa ici na no nyende twarĩkia na mwarĩ wa ithe witũ tondũ nĩ njetereire namba ya cibũ nĩguo gũkorwo ngĩaria nake. John Degwa nĩ ngwenda kũmenya John Degwa ena mbeca cigana. Teresia ndĩrenda rĩu rĩ rĩu nĩ rũgano rũhiũ mũno. Rĩu tanjĩra rĩ nĩkĩ kĩratirigire wĩrwo ũhoro ũcio? Okay, niĩ ĩrahapenire ndĩrathiĩ kanitha handũ pastor aranjũria nĩkĩ kĩratũma nyone ũtũrĩte mũtũrĩre ũtarĩ waku. Tahorera ũguo mũndũ gwĩtwo Lazaro nengera mũndũ ũrĩa kamera no in the meantime nyambe ndĩmaririkanie cheza sita nĩ kwa namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa SMS number 24224. Thiĩ mwena ũrĩa. Aranjũra nĩ ũĩ aciari aku
ndiramwira ye nie ni njui mami anjuria ibaba wanyu ndiramwira ndimui aranjira ta thiurie ucio rauga mamu wanyu uhoro wa aciari aku riu ria ndathire ngimuria niguo anjirire no ni ambite akirega agicoka akandutira nginya kabisha ati ndi wa thiko agicoka riu niguo etikirire akinjira we aneirwo mwana Thika. Riu ni mutungatiri urakuheire uhoro ucio? Ni mutungatiri riu atrigger akinjuria we nayo uthii kuria mutungatiri ucio ni uriku? Ni ona ndathite kanitha mugeni kanitha itathiaga wendia ucio akiri chonjo muno wendia hasifu ni riu mutumira twari nake ngimwira hiya ni nderwo ndu itari ndaigua kinjuria atia ngimwira nderwo ati ngamenye gwitu ndimenye akijira twikoragwo twi we wa kugurwo no oigire ni mutumia ucio riu twari nake kanitha ngai ni riu ngithituka ngithi ngikora mami ngimuria akiambia kurutira tofisa twa ndi wa thiko ngimwira riu na wandutira mbica ri itindeithia njira uma niguo etikirire akinjira we aneirwo mwana Thika level 5 riu hindi tariki icio na akinjira ni undu aturite athiite etereire one mwana na ndonaga nginya riria muthenya wakinyiriire akineo mwana agikinyirio gate-ini mwana we agithie one hora murito riu ndira gukunengera kanya waririe muciari na nijui niguo kuoneka andu ucio watunyirwo kihoto giake ucio watunyirwo kihoto giake ni uria ingiuga aria manjiarire obvious maritwa maria ndina mutumo mahete tondu na ingetha birth certificate ndingiona uria wageire mwana in the year 1987 tariki 16 Julai niwe ndiretha maybe werirwo mwana waku ni ahuruka or whatever happened ukinuka utari mwana uke gukwa janjo no nyende tuonane menye kana ni we my parent. Nini ndenda gwita na mukinyie ndeto eno kundu guothe kuria egukinya aiko we wari ugie mwana na waciarire mwana 1987 ukiheo karogano gatarakinyanira no nyende tucemanie nyandikirwo message na ni undu muhuthu muno kuigira thiini wa SMS number yakwa uigiraga thiini wa Facebook Manyari original ni hari namba igitie na 901 na beo ri nyandikira message ndukahure andika message ujire kana we niwe mwene report ya muthemba ta ucio tondu handu haha ni ndirona handu hena githina giathire gitari kiega muthenya ucio wa mweri 16 mweri wa mugwanja 1997 iyo ni miaka mingi ni miaka igana 1987 iyo ni miaka igana wina riu 37 years agikorwo niwe turenda riu kuraikarire atia riu ikaria uguo riu tukugieterera tuone ura guguthie riu tajira situation irahanire atia situation ndiro irahanire toni ndamu no kurageire na kiria no nginya ena tension no ni ndiramwacure ndiramwona ndamamenya ri sitamwacha tondu agithi gwetha mwana no ani atari na mwana nendaga gwikare mutumia mukenu ni ndiri na thina nake na no guthina bena kumwita mami na no ndimwendete akiriguo toni akurege no riu no nyende kumenya mahitia tukiaragia iri ni mucici ena mahitia kamahitia keho no nyende kumenya aciari akwa kai eka andu magire umundu view riu ndie kana mundu aregethia watu aguthie ku deliver ugathie na andu anyu itabidi ugathie na andu anyu aya ni hari mutumia werega gukorwo haha ethaga twin sister ya kairitu mokite nako haha na mwiritu ucio gugituika ni onekaga kundu gugwitwo ni hari itarenda kwamba gutengerera tukani onekaga kura miena ya Nyeri na nyina ni nas mwiritu ucio gutuika no tutirida kuga niwe
no twende methane twende we ukumenyeke kurathia atia anyway maraitha itu yes eure no kaini agututeithia tondu no araguuririe ndiramwira ona ni arikiririe uhoro uyu no nigukuona nitukuonana nawe very soon na ngukena muno nimo mahoya makwa ni hoyaga muno twaguo gwaku na iguru kwario ndira wire Ngai tondu we haha mwire atiriri Ngai niwe wi kihumo giakwa tuhithuririe Ngai we niwe wi kihumo giakwa tuhithuririe thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa ritwa ria Jesu o uria kuhana mwathani ni tugakugoca thiini wa ritwa ria Jesu amen kero uthie wega na muikare na thayu na maitu niguo kamwira tumenyete ma mburi noyo ngitwara kundu na eriganire nima mundu ndariganagira eyo ginya andu ndungata cia Ngai kiaria very serious niguo nejue ni mutohagira ira umire hau murango-ini ucio na nejue Ngai ni wa gututeithia thank you ungeithanirie ndeia nurona kamuru kau karetwo kairo wa ndeia ndigatira utaira mwega na kairo ni mundu rume kairo ugeithike muno muthia kanitha uriku JCCK kairo ugageithania rucio we mwega bwana subchief ni kwega muno ni Pascal turaria nake no muraria nake riu ni ndakena muno ni undu wa kuoya thimu na wewe mutongoria mwega Ngai akurathime riu twina kathina kanini gaitura ria mugumo ni gundu gwitawa mugumo ndikuwi ndio itura riaku nio your area of jurisdiction riu ri hena mutumia uma haha uretwo Josephine Wanjiku kuma Moro makigia ndugu na mundu gwitwo Leo mundu gwitwo David Kigotho wa Muthoni magiciara kana karetwo Leon Daniel Macharia riu mutumia uyu ri oka kuira indo ciake ri ugati ati Kigotho ni atigirwo na mwana wa mieri 5 na ni njui wi muciari we kana ka mieri 5 githe ndukuona ni karonga kana kanini we woni waku ungiona atia ni hagireire gwita muciari ati agithire mwana custody yake uko ena nyina na uhoro ucio ndindikire awi ato ni ndikaroga na ndagicokire gukigua ndaigua mutumia ni athi borithi agikiripoti egukite gucera kugira indo ciake nyumba muthuri akiuma na kana athi nako na agithie ni arionekana ringi riu na kihoria thimu ni tuge recent ni ndiraiguite ni aronekete guku muci wa Rukarau kana nako riu ni ndikoro ndiragwo ni mundu ni aroneka muhiuko riu ni ndigwiciria na kana no ni agithire na kana na twagerire gwetha kinya borithi madise makiuma mukuria borithi ya Moro maginyitithia na ya Kukarau na tukeria muno gugitrace mwanake akihoria thimu gucoka kinya ona kundu kinya aciari a mwanake magirirwo ku borithi ya Kukarau makiandikithia statement nigetha makiurio kana moyo haria Kigotho eri so mutumia ucio ina mwana insitaga aciari ni moyo no in fact matio hindi yo riu ri ni thengio ni kuoya thimu ni nguka turore kana tuguka wiki ino engi and at the same time no nyende gutumira Kigotho mugambo ndimwire thirikari guoko kwayo ni kuraihu muno na no nyende angĩkorwo nĩ aratũigua erehe gwaku acokie mwana gũtigũkorwo na cira na we ũnjarĩrie na namba ĩno na gũtingĩkorwo na cira no aga gwĩka ũguo rĩ guoko kwa thirikari nĩ kũraihu makonoragwo nginya harĩa marĩ nginya mũndũ ahithĩte thimũ nginya mũndũ atekũmenyeka thikũ ici nĩguo marakonorwo ũkagĩrwo nginya kũrĩa ũrĩ koguo Kigotho wakorwo nĩ ũratũigua please twakũhe thikũ ta 3 ũkorwo weka ũguo akũrehere tu mwana rĩu nĩ tũgwĩta nyina katiguo nawe Ngai akwambararie mũno
Amen. Thank you. Thank you. Ucio nä må ndå gwätwo bwana Subchief Pascal wa kå rä a kå ndå gwätwo må gumo må ndå gwätwo kä gotha twakå he thikå ithatå å korwo coketie mwana gwä Subchief ndå rä å ndå gekwo no mwana tå getä ra nyina å horo å cio thire no kwaga å guo nä tå gå kå gä ra kå rä a å rä må ndå gwätwo Pascal we Pascal nä Subchief kä gotho and it will not be good tondå gå tirä handå å ngä hitha. All right, thank you. Murega riu mundu gwetwo no ngari aya twarikia tugutiga igana 2 bob. Aya, thank you. Tuthiite ro wega ino tabarira ya njanjo na ucio ni twaria na Subchief Pascal riu koguo mundu gwetwo Irungu driver wa kuria Zimamano wajira wi chonjo wakiri wa Kahu. Records at Thika Hospital should be checked to 0 down on ladies who gave birth on that day. Wakiria jira, that's a very serious offense. He should also follow up with children department on ya bere. Turali no ya mudo oyo wa kuoya kana kuoya level 4 or level 5 hospital. Tanya bejali na mudo letu wao. Tuigue nake Christine beza ciake ena cio. Na me ya odo kumia regi ni kugira kahora gitoro odo kumirika me ya muno Christine ahora star 466 hash dedo ahora star 466 hash oheyo box idadatu katagu Christine ahoya box number what star 466 hash oheyo box idadatu 6 boxes ushagure box imwe anguka na moja. Christine chukua simu. Christine ndaroya thimo aya Christine besa ciake ciho tukwenda okumenya oya na basi box number twarie na ndegwa boy child ya taguchangamka mitandegwa. Hello ndegwa we mwega uhoro waku iku riu ri ndegwa kai muri amwe na ndegwa njiru wakiri riu ri ni ndakuhurira thimu oni ndagitari wa njanjo Manyari tondu ni ukuhurite star 466 hash woire box number namba igire ya kuhebia cigana 176 na riu kora akiaria wega atia ne bia riu wikaga atia riu kuongerera stock na mamatirio magwaka iti congratulations. Why number box number all right, congratulations. Ucio ni mundu witwo ndegwa niwe na wendenda wiki atiriri uhure star 466 hash ukorwo ukiheo box ithathatu anguka na box moja riu ri muriega turega we bitagwo Joy Makena betagwa Joy Makena Joy Makena Makena kuma Meru uyu ungi mwena ake tagwa atia Njĩtagwo Winnie Wanjikũ. Mwe hamwe? Winnie Wanjikũ. Winnie we mwega we umite ku? Ni njikaraga Waithaka. Waithaka. Guciarwo ciarĩirwo ku? Twaciarĩirwo gĩcagi tũgĩthamĩra Waithaka. Gĩcagi kĩrĩkũ? Nyandarua. Nyandarua. Makena no hariwe? Nĩ my neighbor. In my area. Kũrĩa kũndũ gwĩtwo Waithaka rĩu rĩ akwĩrire mũrehe kwa njanjo na woka akwĩrire mũrehe nĩkĩ? Twacemanirie nake ngĩmũria ciana ciĩha akĩnjĩra nĩ rũgano rũraihu. Ciana ciake? All right. Aya mũndũ gwĩtwo Lazaro star 466 hash nĩyo kũhũra ũheo box ithathatũ. Mũndũ gwĩtwo Joram Maina, congratulations Joram Maina ena 195,000. Aya ndenda rĩu ũthiĩ mwena ũrĩa wahũra star 466 hash ũkorwo wĩ mũndũ wĩchonje ũthiĩ mwena ũrĩa mũndũ gwĩtwo Lazaro. Rĩu Makena witũ ciana nĩ irĩkũ nĩ cigana ciũrĩte? Ciũrĩte igĩrĩ. Ũna kwĩna Sharon na Sharini. Sharon na Sharini. Sharon ũ?
Sharon na Ndara. Na Ndara. Na Sharini Tinyali. Sharini Tinyali. Tinyali. Tinyali ni Mumeru. Ni Mumeru aciarĩtwo mami witũ. Na Ndari no. Na Ndara nĩ Uganda. Okay. Rĩu rĩ ciana ici rĩ ciathire na baba wao kana? Ciathire na baba wao. Mwaka ũrĩkũ? Bathire 2022. Magĩthiĩ kũ? Ona ntĩ ũkũra bathire. Monanĩire kũ no ũyũ? Tuonanĩire Kenya. Kenya mwena ũrĩkũ? Mwena jwa Ndagũrĩti tu bandũ wa ithaka. Kanda ĩno yetagwo atĩa? Etagwo David Wachira. David Wachira. Ũyũ Mũganda? Atĩrĩrĩ. Wachira? Hiyo ndio majina alikuwa ameniambia ndiye anaitwa. Na wewe wamũrora nĩ ũkona nĩ Wachira biũ kana nĩ Mũganda kana nĩ Mũganda? Na rĩu kandi rĩrĩa oete nayo kĩbandĩ? Kĩbandĩ atarĩ nakĩo. Tia Wachira. No nawe we mwana witũ rĩ makenarĩ. Ndũngĩakĩambire ũkĩmũria ũretwo Wachira nĩkĩ? Na ndũrĩ Mũgĩkũyũ. Sikushindania kumuuliza hiyo. No nĩ menyaga andũ mekwambĩria kũnyitwo nĩ wendo Stacy rĩ. Mũndũ nĩ akoragwo agũrũkĩte hanini. Ndũragia. Ũcoka rĩrĩa wendo wapungua nĩguo wonaga atĩrĩ nginya na magego ma mbere ndarĩ. No kona nginya mũndũ ũyũ rĩ nginya ũkambĩria kũnũti nĩ ang'orotaga na tene ndũramenyaga. Nĩkĩ Stacy maũndũ nĩ ũkuonana namo Nairobi. Elena Gacamo. Ajara thĩinĩ twagũtharũku mũno na tumire ihenya rĩu rĩ pole twana tũu twaiganaga atĩa? Kako kanaitwa Sharini alikuwa amezaliwa 2015 mwezi wa pili 2025. Akona miezi 9 saa hii. Haya Tinyali. Tinyali alikuwa amezaliwa 2020. Mwezi wa 7. Ali na miaka ĩrĩ hĩndĩ ĩyo. Na rĩu akwĩrire atĩa kana kũhĩtania mũhĩtanirie? Alikuwa amejaribu kuniua na mimi nikajaribu kutoroka kwa nyumba. Nikasema wacha nitafute kwa kukaa atilisi kutulie. Nililala mahali wenye nililala nikingoja atilisi mamangu atoke Meru akuje tuongee hiyo story. But wakati tulitoka nikafika kwa nyumba nilipata ametoroka na wale watoto. Nĩwageire tũngĩ? Nĩwageire tũngĩ? Asa nilikuwa tu na first born alikuwa amenioa anaitwa Wedi Karemi. Saa hii ndiye anafanya form 4, hiyo ndio first born. Nĩwahikire rĩngĩ? Asa sijaolewa bado. Kawakĩrakaririo nĩ ũhoro ũcio? Sikukasirika lakini hata kama nilipitia mauchungu nilikaa tu nikingoja milango. Ungeona mũndũ ũngĩ no mũndũ mwega no ũhike? Nikipata mzuri naweza olewa. Bas ucio ndakĩrĩ damaged. Wewe sawa. Sababu sasa hata kuamini huyo tena itakuwa ngumu. Huyu sasa mwenye atakuja? Mwenye anaenda na watoto. Koguo rende Ngai akunengere athiĩ hau ũguo mbĩrũ-inĩ akunengere ĩngĩ. Sawa ĩyo rĩu ya mbere rĩu kwagĩtuĩka ndangĩhotana nayo. Alikuwa anaongea lugha gani? Alikuwa anaongea Kiswahili. Kiswahili. Haya, nataka umuongeleshe. Acha kwanza nimuongeleshe. Uko na picha yake? Alibeba kila kitu. Haya, tunaongea kuhusu mtu ambaye anajulikana kama David Wachira. Jina na ilishuku. Ati yeye ni Muganda. Alikuwa ameoa Joy Makena wakapata Shalin na Dana na Shalin Tinyali. Sasa alienda na wao watoto wawili 2022 mpaka wa leo. Kama unatusikia mahali popote pale, wewe kwa jina ni Sharon na Dara na Shalin Tinyali. Baba yenu anaitwa Wachira, David Wachira from Uganda. Mama yenu anaitwa Joy Makena. Wewe ndio tunatafuta. Bwana Wachira David, kama unatusikia mahali popote pale, ni vizuri hawa watoto wajue mama yake. Alright. Na geshoka kwenye na watu wanatoto gutume thĩinĩ wa *466# uheo box ithathatũ waheo box ithathatũ anguka na box moja
*466#. Mundu gwetwo Daniel Waroe thaici niwe wina ciringi 195. Congratulations. Oya box number 4. Aya. Nidaheo namba ya Manyare siku hizi wanaitwa assistant chief, sio sub chief, ni agade watene kama uaye whatever. Nyina wa Sharon na Shalin ningetaka uongee na huyu mtu. Alikuwa anakupiga kila saa, ni hiyo wakati alikuwa anajaribu hata huraga muno na kujaribu kumwambia ashughulikie watoto inakuwa ni shida. Ni anywa joy. Asa siku waiona, lakini alikuwa anatumia bangi. Bangi ni anywa muno. Ni anywa gira nyumba. Asa okage munyu. Wamenyire nake ni anywa bangi. Hata ile kuongea alikuwa anaongea na plus hiyo asira. No when wamenyire no one ile akinywa bangi. Sijawahi ona akikunywa, bati kuna wakati nilipata korongi yake nikifua nguo. Bangi. Wamenyire nake ni bangi. Nilinusa sababu najua bangi na sigara inuki the same. Kwa wahudhira. Mimi sijawahi kunywa, hata pombe sijawahi kunywa. No ni uwe thigara na bangi. Ukimenya mundu wako ananyua bangi. No amuririe. Sikushinda kumuuliza. Ingekuwa vita. Pole. Sababu kuko na wakati alikuwa anaendelea kusema ile siku nitakukatakata mpaka wasasi watakupata kama nimekutupa. Lakini na mimi nikachukua ikiwa ya kawaida. Nilichukua tu ikiwa kwa kawaida. Digo hizi dukano ya kawaida leo. Siku hizi watu wako na kichaa, ndio mena ngomajuru. Stacy ogekaigwo ne tukwendete. Ogaiwa mundu mbene abiria kurehe urimo ri. Kurehera urimo acoka kwire baby ilikuwa tu keroro. Ucio niguo arabangite. Twe hamwe. Nyina Ntenyari. Siongee na mzee wako. Alia nake nimekupatia nafasi, ongea na yeye, labda ako huku Kenya na hii habari huwa inafika mpaka nje ya Kenya. Alia nake. David Wesila. Mario yenye huko. Naomba uniletee watoto sababu mimi ni mama yao na nahitaji kuona hao watoto. Dinaendelea. Sababu sina amani. Sina marafiki. Nahitaji tu niletee watoto. Hata kama nitawalea tu nikiwa peke yangu. Na nitaendelea kuwashughulikia. Nahitaji hao watoto. Sababu uchungu ya watoto ni mama anajua. Na kuomba please uniletee watoto na mimi nitashukuru. Hata kama nilikosea naomba msamaha. Sababu watoto wajui msamaha, wajui kenye nilifanya. Naomba tu niletee watoto. Nahitaji wale watoto. Nahitaji mapenzi ya watoto na mama. Naomba tu. Mahali kote kwa utakuwa unanisikia. Na kuomba tu. Nahitaji wale watoto. Sababu niliwachana usungu mingi, niliwabeba miezi mingi. Naomba tu nisaidie na uniletee wale watoto. Okay. Na mimi nitaendelea kukusamea. Hata kama utaniletea watoto tu, nahitaji watoto wangu. Wale ndio wale watoto wangu. Na utaweza kuenda. Angalia pale nyuma. Washira. Ni hao wawili, huyo mkubwa ni Sharon. No, mwingine ni Sharin. Dipende sasa alibeba zile pesa zote. Wakiwa watoto. Hata hii tumetumiwa kutoka Promeru. Ndio sikatumia huyu rafiki yangu. Lakini unajua sasa hii mapenzi. Silikuwa na dada yangu. Mapenzi, wewe mlikutana ukajua ni Muganda? Wakati nilijua ni Muganda sababu nilikuwa nimempenda. Na ni mtu nilipata ana kitu. Nikaendelea kumsaidia kumtafutia pesa. Wethaberia. Ugethaberia. Nikamtafutia pesa akaeka biashara.
But sikujua venye alinipanga sababu hiyo 2022 tulijuana 2013 na mtoto wa pili nikapata anaitwa huyo Sharon. Nilipata hiyo 2015 na nikakaa sana, nikaona huyu mtu ni kama hako sawa. Ni mwega. Na nikaendelea tu, nikakaa hiyo miaka yenye nilikaa 2020 nikaongezea Sharin. But sikukuwa najua venye amepanga. Wewe ndio ulimwekea mpaka biashara? Mimi ndio nilimwekea biashara. Alikuwa anauza hoteli saindi ya Waithaka. Hoteli yake? Hoteli yake. Sasa nikuulize, kulingana na experience yenye umepata, utaambiaje wale ladies wanataka kujioshea mwanamume? Utawaambiaje? Kulingana na experience yako. Nitawaambia kila mtu aangalie na akae kama miaka 2-3 asome mtu, sababu hata mimi nilianguka kwa mtego yenye sikukuwa najua natarajia. Kujioshea ni mzuri? Kusioshea ni mzuri, kunategemea na tabia ya mtu. Okay. Aya, noni nduraige ingimera thoro ndi mundurume ndukanethambirie mundurume. Wethambiria mundurume ona atari mami wao. No yaga kanyamu kau. Ni nduraigera kuga ungithambiria mundurume we ari gukua atawe nyina, na no nginya gathie gwetha mutumia. That is the whole truth. Ungicoka withambithiria mundu either mundurume kana mutumia, we uhana muciari hariwe yo gathomithio uthomithie mundu, na nie niguo kuhana no thiurure wega arikia tondu in the spiritual realm mundu we woyaga iratu cia muciari riria akarikia thukuru agathie gwetha mutumia kana muthuri, tondu riu we wikoretwo we muciari, tondu nginya na parents day ni yogiuka na haria guardian ni we wandikagwo. That is automatically your parent. Koguo ri mundu ni oke aikare uria hana riu tuthie na mbere ahana uguo, okorwo ndathomete riu tuthie na mbere oro uguo, okorwo ndathomithirio kwa we uretua ni we guthomithia ciana agikorwo ndathomithio muciari wake chuka sana. Riu ri turetha mundu ogwithwo David Washira, wherever you are, please rudisha hawa watoto wajuane na mama. Aya, no kuririkanie thiini wa kiondo kia bia urahura *466# *466# ukuheo box ithathatu, anguka na box moja. *466# anguka na box moja. Dust is constant. Wathie na mbere maundu macio Stacy, ati ugathie ucemanie na mundu ati wambirie kumugupgrade ati agekeaga diploma, utakuwa mzazi na no agathie. That is the fact. No agathie gwetha mutumia. Hata wewe wathie wona mbia mundu gwitura zao ati anza gutwara mutumia thukuru, nijue he mundu kuigwa uru igwa uguo, but that is the whole truth. Haria guardian no wandikagwo nyamu-ini cia thukuru, sini wewe you're a guardian. Well, you're a guardian and you are overstepping your mandate. Wewe tuikete muciari cia no thomithie wa munyita akorwo ari watu reke tuikane na githugu kiu gia tu eni agakoragia where do you remove work na no githugu kiega turutaga wira tuthie mwena uria mama Sharon nitugwetha muthuri ucio na ni uri namba yake namba ndiko na senya anashinda kufurazi naso akuflasha kave alafu tukimpigia anacheka tu anatuchekelea kari ngoma ya mundu nake no ndaigua Gikuyu. Kikuyu nitasikia alikuongea sijui yote. Anasikia amekaa huku sana. Na mtu akiuga ni yake hano tondu wa riri. Mitugo ni ya mundu mwega kweli. Asa. Yeti saitani wekaga uguo. No gatuhititie. Riu ri. Ni ukuhe namba icio. Nehe namba icio flash kana cio. Koguo wona gatego Kenya. Naonaga kama kwa Uganda sababu anatumia hizo za plus za Uganda. Lete. Utile kwa ndo matagira. Hiyo ya plus hizo ziko hapo chini. Utile ndo kwa ndo matagira kwa Stacy.
A criminal is a criminal whether you're in Uganda or you are in US or you are in UK, you're a criminal. This is your plus 256. Adora leu mukejire 256 ni yako 78 29 37156. Waletwo washira. Na hii ingine iko hapa ya 078. Hizo zote ni yake, hata hiyo ya yate. 0781 199 254. All right. Sawa. Sasa hii station ni yenu. Hata ukamemeka ukamwiji. Hii kazi tutafanya. Tuhamwe. Tutashukuru. Na tutire hagio na ndururu, niguo? Ya mucoke mwana uria hau muma ndio tuendelee na hao wengine. Na Mungu awabariki. Ayumie. Nataka kwanza kitu ya kwanza ukwenda. Ukorwo wina hinya. Niguo hote kunitirira hao watoto wengine. Uko na wangapi? Uko na mmoja nimesomesha, amekalia mtihani saa hii ako form 4. Nao wawili tu walienda. Wewe ukire mutumia very strong. Na mutumia mwega. Na riu andu ni kuri arume methaga mutumia tawe. Mutumia urahota guthondeka mucii. Kaya arume mendaga atia. Githitiguo. Na ndona he mundu kunjirite no ende mameyo no riu reke mutumia twambe twethe ciana ciake na mbia hone. He mundu ugukuragia. He mundu ugukuragia. Aya, riu ri ndenda uthie mwena uria. Na Ngai nä egå kå rathima nä tå kå ruta wä ra å cio. Dan witå nä aingira Dani atuthomere mohoro.